Rĩrĩ kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩkirie kũrĩkia wĩra wayo na ĩtanyĩtwo kũrekereria riboti yayo ya mũthia. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ arurumũrĩte makũmbĩ ma gĩũteti na kuga ahota kwaga kũhĩmbĩria ũiguano ũrĩa ũgũkinyanĩrio angĩkorwo maũndũ ma kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya matigwĩkĩrĩrwo. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ wa Port Reitz marĩ na ngavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir hĩndĩ ya kũheana indo cia ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Mombasa, Raila augĩte Akenya nĩ maragerera mahinda maritũ kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma indo cia mũthingi, na angĩkorwo ndeto ĩno ndĩgwĩkĩrĩrwo gũtirĩ ũiguano ũgũkinyanĩrio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio. Sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka nini mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa, gharama ya maisha mpaka irudi chini. Oho nĩ okĩrĩire thirikari akiuga ĩkoretwo ĩkĩheana ciĩranĩro itarakinyanĩra kũrĩ Akenya na ndĩonanĩtie wĩrutĩri wayo wa kũgũithia mathogora ma indo ona thengia ya moritũ marĩa mũingĩ ũragerera ma kĩmbeca. Tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vilevile inatekeleza wajibu wake badala ya kusema maneno tupu domo kaya. Gharama ya maisha bado imepanda sana, bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo? Na wanazidi tu kuongea kuongea kuongea. Tunasema madomo maneno matamu sio chakula. Ũndũ ũngĩ augĩte wahota gũthatia mĩario ya ũiguano nĩ ũthuthuria wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa ũpresident, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ nginyagia wĩkĩrĩrwo nĩguo gũkũrana ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio na nũ wahotanire. Mũkana ũyũ wa Raila ũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya ũiguano ĩcokereirie cikaro cia gũthikĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.